magathira ngoro itigo ihoreire kira ngoro yakwa horera na weterere Jesu horera na weterere Jesu yakwa horera na weterere Jesu horera na weterere Jesu yemana magathira ngoro itigo ihoreire horera na weterere Jesu ngoro yakwa horera horera na weterere Jesu Mwathani twahoya ngoro citũ ihorere muthenya wa ũmũthĩ ona mathĩna maingĩ hatia ngoro citũ nĩ ihorere maruo magathira ngoro itigwo ihoreire mathĩna magathira ngoro itigwo ihoreire ngoro yakwa horera Mĩrimũ nĩgathira ngoro itigwo ihoreire mĩrimũ nĩgathira ngoro itigwo ihoreire ngoro yakwa horera ngoro yakwa horera Jesu odawera ngoro yaku ihorere gutira makania ruo roragerera no wera ngoro yaku yahorera maundu nimekwagira mutumia mutumia ngoro yaku yothe horere muthuri ngoro yaku ihorere ngoro yakwa horera Amukirogoci Jehova nĩ kwĩra ngoro citũ ihorere nĩ tondũ kwĩna ruo ona tũkĩgerera kĩrĩma ona kĩaneneha atĩa ona werũ ũyũ wakorwo wĩ mũnene atĩa ngoro citũ no ikũhorera Yevene adamitia kanuage godene yayoga matete yemakinya ndamare watene akinyu enadiene gore Jesu yorera horera Jesu yorera horera Jesu yorera horera Jesu yorera horera Jesu Itora neidhagadhage Beruna nokarinya Otana Kumireria nokamake Wire ngore orere Hare Jesu Orera horera Hare Jesu Orera horera Hare Jesu Itura we mwehokeku nginya mwiso Unginya cia mwathi Jesu Oe gukumireria ndukamake Wire ngore orere Hare Jesu Orera horera Hare Jesu
ikanitha mutheru niwetereirwo ikiko iguru gukumiria ndukamake awire ngororere hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu. Ukinya maisa, ukinya nginya sia mwathi Jesu, awo komereria ndukamake. Hare Jesu, olela olela, Hare Jesu, olela olela, Hare Jesu. Jesu, awo komereria ndukamake awire ngororere hari Jesu olela olela hari Jesu olela olela hari Jesu. Gitagwo Kigoco Sunday yechikaraga thumbi yakajero nari muingi itatumo mamecuthiririe makiumathi no tani muingi itithiaga ndi thiini wa roho ndayaga ndi thiini wa roho igakenaga ndi thiini wa roho tondu niwe mutongoria ma itaira se modandi asio ikana madaita melo nakero matakateka edeviaga deve inewaro kawaga deve inewaro ingakanaga deve inewaro tadoneva motangoriama amukiro Jehova woshi yajisorora tumone kanire na ikenore dinero akira idene daso kyakado nikogore yajama adebianga debe ini waroho dayaga debe inero ikakenaga debe inero tondu niwe mutongoria ma ijisorora tumone kanile ikenore dinero akira idene daso kyakado nikogoriria njirama edeviaga deve inewaro ekayaga deve inewaro ekakenaga deve inewaro tondu niwe mutongoria ma Yapasita ira se modani asio ikana madaita melo nasio matakateka edeviaga deve inewaro kawaga deve inewaro ikakenaga deve inewaro tondu niwe mutongoria ma
Jehova nĩ twagutea mũno muthenya wa Sunday ũrĩa ũkoragwo wamũrĩtwo waku wa gũgũthathaiya ĩni gũkũ akĩrĩ Kameme TV marathathaiya Ngai na kĩgoco nĩ tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai na arĩ irio akene bũrũri ũhone maũndũ magere tondũ Ngai nĩ Ngai atũrage Ngai ekaga maũndũ manene nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Haleluya. Amũkĩra ũgooci Jehova. Jehova nĩ twagũtĩa mũno. Amũkĩra ũgooci. Oya ũgooci Jehova. Oya kũgerera nyũmba ĩno yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Aya rathimo ũrĩa wothe ũratwĩrorera mũririkane Jehova, mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo twahoya na twetĩkia. 1 2 3 kamata. Hallelujah. Muthenya mwega, muthenya wa kĩrathimo nĩ tuoka twambararie Ngai tumwire nĩ wega na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live. Ngakwĩra nĩ njĩtagwo Martin wa Janet na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga haha tũkakwĩra Mwathani nĩ wega. Na muthenya wa Friday rĩrĩa twĩrĩga haha nĩ tweririe andũ gũtiramakania maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgerera. Ona ũmũthĩ muthenya wa Sunday nĩ ngũkwĩra tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Nĩ amu Ngai nĩ egũka na nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ egũka na nĩ egũkũririkana. Gũtiramakania marĩa mothe ũragerera. Gũtiramakania kĩrĩma kĩrĩa ũrambata. Gũtiramakania mũrigo ũrĩa wĩ mbere yaku. Gũtiramakania ndume ĩrĩa ĩ mbere yaku. Gũtiramakania nĩkĩ ũrainaina. Tiga kũmaka nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ aroka gũtwĩkĩra maũndũ merũ. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkoragwo gũthagathagĩtwo thĩinĩ wa Kameme. Twambararie Ngai na tũmũkumie, tũmũnengere irio ciake, tũmwĩre nĩ mwega na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno. Kĩrĩa ũgwĩka kũrĩa guothe ũngĩkorwo kũrĩa guothe ũrĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya, no twandĩkĩre message kũringana no twandĩkĩre message hau thĩinĩ wa screen-inĩ ĩyo ũrona hau ũguo hena namba hau ya 21182 ũtwandĩkĩre message ũtũra tũthikĩrĩrie wĩ mwena ũrĩkũ na ũratuona na njĩra ĩhana atĩa, tabarĩra ĩragũtwarithia atĩa. We mwena wa Facebook ona kuna wandĩke comment yaku hau ũguo, ona okorwo hihi nĩ tũgũkorwo ũrĩa cingĩhe njage gũthoma nĩ ngũkũ appreciate tondũ gũkuona hau ũkĩnyandĩkĩra comment yaku gatakĩrĩ wega mũno makĩria. Ũguo ũkorwo mwena wa Facebook na nĩ ũratuona ugoka ũndũ ũcoke ũcĩrie arata aku merorere Kĩgoco nĩ tondũ Kĩgoco nĩ irio cia Ngai na tũtiũkaga haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũtiũkaga haha nĩ tondũ wa mũndũ, tũkaga haha nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũhete hinya wa kũmwambararia. Ũguo ikara hau tũmũnengere irio ciake twakũnyita ũgeni na ũnyite arata aku ũgeni ũmere karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live Kameme TV. Na nĩ njĩtagwo Martin wa Janet na twĩna Grace mũkuhĩ nĩ ũyũ haha haha ũguo harĩrĩirie mũno nĩgetha ũgoci wothe wamũkĩre kwĩ Ngai. Ndũkĩmageithie. Ndakugeithia mũno mwĩroreri. Kiugo kĩa Ngai kiuga mwahotwo nĩ Jehova mũmũgoce na nĩkĩo tũgĩikara-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ tũhotetwo nĩ Jehova, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Karibu sana bwana Ibu. Asante sana. Thengio nĩ ndamũnyita ũgeni rĩngĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco Live, na nĩ tũgwĩtĩkia na nĩ tũramenya atĩ Kĩgoco gĩkĩ nĩ gũgũtwara handũ Ngai witũ aromũrathima. Amen. Bwana mũcagũri wa waya. Karibu sana. Yes. Karibu. Tuote kumugoca. Na tumwambararie. Na mwiroreri. Wĩigue muciĩ. Yes. Etagwo Boya nĩ mũcagũri wa waya kuma Gatanga ya rũgongo. Thank you bwana Boya. Twĩna Mwangi wa keyboard the teacher. Makũrĩa Nyandarua County Ndũndũri. Andũ akũu othe marauga merungu wa metha. Imagine mararora tondũ marenda kũripũra. Marenda kũripũra nĩgetha mamenye atĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Imagine magĩkunguma nginya mami. Etagwo Alice Wambui. Athiĩtagwo Alice Wambui. Ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa watũmire njamba ĩno ĩkorwo ĩkĩoneka haha. Yes. Thank you. Amũkĩre ngeithi mũno na arĩ o hau arĩ hamwe na andũ acio othe a Ndũndũri na Naikuru na Orokarao.
tunyitanire hamwe turathimo. Amen. Yes. Asante sana. Tunyite andu othe ogeni na ngona kanitha no ihuriwo biu. Andu maroka guka na nigetha manyite ogeni ngakiona hena namba andu baigana matumite kwi namba ya 21182 marakio me mitambo-ini muno de manyite ogeni eri kana atatu mone ni manyitwo ogeni ta mundu gwitwo ithe wa Karanja. Thank you very much ukoro wi mitambo-ini ngairo kurathima kigoco oro karau tuko ndani sana oro karau tikore uguo wabatatira na Ikuru. Thank you very much. Kigoco ni kiega biu na turarathimwo muno na thank you no dwa kuigira na murumo mwega uguo. Asante sana Mato niko mitamboni sana Kameme ni Jega wa Elbagoni. Thank you Jega wa kuma kure Elbagoni ngairo kurathima na gwike maundu mega na makirathimo mundu gwitwo Jose wa Karau. Thank you my brother we turawi mitambo-ini nduri hindi we heraga ngairo kurathima na gwike maundu mega. Hena mundu ngi haha witagwo Ngure wa kuma kure Thika ucio koragwo ecambiki guku gwa Kameme TV na Kameme FM. Thank you Ngura wa Thika ngairo kurathima kwega twi guku mucii na mutumia na ciana mageithie ni Kameme-ini maigue wega etagwo brother Samuel. Thank you one brother yakwa one my brother andika brother Samuel andika brother Samuel nigetha nyite wega. Thank you my brother ogwetwo Samuel Kariuki kuma kuria Kenyatta Farm ikihiu mwiri ero kurathima na gwike maundu mega. Ngona mundu gwitwo ngenda mundu gwitwo haha retwo andu ni ingi muno me mitambo-ini nginya Gacaro wa A+ me mitambo-ini meterire kigoco githii na mbere ni tondu kigoco umuthi ni mwago na nguririkanio umuthi ageni aitu ni abata muno tondu ukorwo na muini wendete muno witagwo Chege Wawiri. Chege Wawiri ni muini uraina na murumo wiho herebo aini akiuga ati guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe marugamaga uona makumbi ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Riu umuthi gutira makania no guoko kwa Jehova kwarugama ni tondu wa kigoco kia muthenya wa umuthi ni tondu cegenie guka haha tuina guoko kwa Jehova hamwe nawe we wi hau maundu mekwagirira uguo tiga kumaka no tie kuinaina mutungati uyu turiko nake ri egwitwo Reverend Samuel no cioreke ngwire munene muno go bururi wa Kenya ndagitari ni ndagitari professor na president ni aramupointire ari umwe wa andu aria mekurugamirira uhoro wigi murimu wa corona ugu tukona maguta maiguru muno haha muthenya wa muthire Samuel ka hapo nigetha tugo kigo kia Ngai reke namba de maririkanio mwago uria ukoragwo thiini wa tabariri-ini ino ni to tumeraga tokugoca tu ucoke urire tukwiraga atiri no wigire kaburoti no wigire kamugunda gaku no wigire kamuci gaku no wigire kaundu uriugaga atiriri muthenya ndathukumaga hana ri muthenya ndekaga ona ri muthenya kwai na corona ri ndehinyaniririe ngihinyaniriria ngithondeka kanyamu kanini ngionaga buroti ngwire atia The Hub Land Limited mena project nene muno iretwo The Hub Sky Garden na mena migunda ya bei njega muno bacirire na broti maramiedia 140 na maramiedia 140 magakwira atiriri wina 140 na nuraigwa icio 140 ni ukuhota kuriha no ndo inacio ciothe magakuria atiriri wina 50 mirehe woka na 50 magakwira icio ingi ni uririhaga kahora thutha wa mieri 6 na mieri 6 tori hatiri na interest ona imo ugwetio na dhahabu ni matwaraga andu kuria kuona mugunda uyu kuria Nyanyuki o muthenya ni kuga muthenya wa rucio ni magatwara andu merorere mone ari othe mabukite na we ukubuka muthenya wa umuthi ni ugutwaro kuma rucio we bata ni uhena muthenya ra we free na reke ngwire Dhahabu Sky Garden no kilomita 10 tu nigetha ukinya kura Rumuruti na ni highway kungethanira na Opajeta kuria kuonagwo nyamu kundu kwega muno na ni ndagika nini muno nigetha ukinya Nyanyuki town haria airport uguo ni kuga atiriri andu aya me kundu gukurite na njira nene muno kundu nginya gwakitwo mathukuru ma thirikari na gugakwo broti njega muno andu maraikara kuu na kwina security kundu kuu nginya mai mekuo uguo nduguthi guthinika ona hanini na shopping cihurite kuu uguo matuka andu ni makite matuka kundu kuu uguo ni gukurite muno na ndu moe kundu witagwo Nyanyuki ni moe Nyanyuki ni moe ati mwago watiganirire kuria Nyanyuki mwago munene muno utiganirire kuria Nyanyuki reka guhe namba ya thimu iri okwaraniria na Dhahabu Land Limited namba yao ni 07 1 1
imwe mugwanja mugwanja imwe mugwanja mugwanja kana no mahorere na bege ya 0711 082 110 na namba icio ciothe wahura the hub mahingũrĩire thimũ ciao nginya thaa ici gwĩ Sunday nigetha makorwo magĩkwamũkĩra na hihi no mbuke uge atĩ ni nĩngenda gũthiĩ kwĩyonera kamũgũnda kau Martin wa Janet aranĩrie nao na namba ĩyo na rĩu ndacoka gũcokia nĩngũcoka kũruta ithaa rĩu rĩngĩ nĩikanga gacokia hau njoke ndute ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tondũ no nginya ndĩmũhe mwago tondũ ndĩna mĩago mũnene mũno thĩinĩ wa the Hub Lad Limited. Hallelujah. Amen. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Ibu ũtũnengererie kĩgoco kĩa nyĩmbo 2 kana 3 4 tũthiĩte ũguo tũigue tũrĩ arathime nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Sunday na andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ maraikara mĩciĩ na maikara mĩciĩ matiraririkana nginya kana nĩ Sunday ũrakora mũndũ ndararirikana no Ngai nĩ agũtũma itu rĩrĩ mbere rĩthire gũtiramakania nĩ tondũ kameme nĩ rarehire kĩgoco rĩgĩa gũkwĩra atĩ kwĩ maũndũ merũ megwĩkĩka through kwamũkĩra ũgoci ũyũ through kwamũkĩra ũgoci wa Ngai nĩ tondũ tũtihenagio nĩ kĩrĩkanĩro atĩ kiugaga atĩrĩrĩ kũgoca nĩ gũtũma Ngai akene ũguo angĩkorwo tũtirahenio nĩ kĩrĩkanĩro Ibu-rĩ tutikigoca Ngai akene bũrũri ũgĩe thayũ o hamwe na mwĩroreri wĩ harĩa wĩna thĩna atuĩke wa kwagĩrĩrwo nĩ mahinda ona Thaburi 22 mũhari wa ithatũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ okaga harĩa agocagĩrwo koguo angĩtwamũgocera gũkũ ma Ngai nĩ kũharũrũka na nĩ mandĩko mũgĩte ũguo Thaburi 22 mũhari wa ithatũ atĩ Ngai okaga harĩa aragocerwo gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩũkaga harĩa aragocerwo rĩu wĩharĩrie ũkĩre weherie metha tũgoce Ngai egũka gũkũ studio na oke kũu mũciĩ kũu ũrĩ tũgoce Ngai no kandage gũtiga ũguo na angĩgũtiga ũguo mwathani oka no nginya athiĩ na kĩndũ oka no nginya arute kĩndũ kũu arute mathĩna arute stress agũtigĩre thayũ agũtigĩre tu kwenda Ngai. Amen. Hallelujah. Atiri ũndũ ũngĩ tũgoce mwathani wa mbere tũthiĩ mawĩko maku we Ngai nĩ matũgagagie mũno amũkĩra ũgoci Jehova nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu arĩokeku maingĩ ũtĩkaga maũndũ mega na ndũndĩhagia nakĩ nderirĩria gũgũthũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩithe wakwa mũrũmu niĩ njũthĩrĩire na kũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai mwathani ũtĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njoera na ũkariganĩra nderirĩria gũgũthũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩithe wakwa mũrũmu niĩ njũthĩrĩire na kũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai
Okera Tobaba ya mwadhani Okera Nisande jagawe Nisande Hayo Eto ikarara nangoro beru Ore ne wa mwadhani Ore ne na kana gekeno Eto ayanga inori Gosai keita Gosai mwadhani wa beru Madena madita odira Wambate na mwili wa roho Bisofu Paolo Jogona Okera Mwadhani niatonokirie Edudu sara mina karia Imaekara matanakiria Iteria kara inoremi Gosai ngaito Gosai mwadhani wa beru Madena madita odhi Yesu tuambata na mwili wa roho Hallelujah. Gũkũ nĩ kwega ma, gũkũ nĩ kwega. Nĩ kwambararia Ngai. Tũikarage na ngoro theru. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Tũrĩ na kana gĩkeno. Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Okera. Ye Mwathani niatonokirie. Edudu sara mina karia. Maekara matanakiria. Tweria kara inoremi. Gocai Ngai witũ gocai. Gosai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Thogora wa muoyo. Thogora wa muoyo thogori wone. Thĩna ndiarĩ waku. Ingĩabatie gũtũũra Ndagĩrĩirwo gũkua. Kwendwo nĩ ndio ngĩreke ũmeya. Kirĩrĩrio waganu wakwa wothe. Ingiuga ndarĩ mwega. Kũrũnũ kwenia na tha ndaiguĩrĩire. Nĩ mũtharaba-inĩ. ũrarutire thayũ wakwa wothe. Niĩ gĩkeno gĩakwa thayũ ndĩ naguo. Ciothe ndacirutire Karĩvarĩ. Nĩ mũtharaba tũtiabatie gũtũũra twagĩrĩirwo nĩ gũkua no mũtharaba ũngĩtũiguĩra tha. Haleluya. Nĩ mũtharaba-inĩ Mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ndĩ naguo. Ciothe ndacirutire Karĩvarĩ. Okera. Kwa Ngai tũtikaima. Ona mathĩna maingĩ hatĩa. Kwa Ngai tũtikoima. Tũtigatiga kũmũgoca. Tondũ wa mawega marĩa twĩkagĩra.
mbere yaku nĩ ũru kũthaitha tũnĩririkana tondũ Ngai wakwa ndĩmũiya baba na nyona ndoka kũthaitha ndĩnyihĩtie ndũkandwĩre na marakara wamenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũra thĩ nawe nĩwatũmbania Baba Hapo Mwangi Okera niendete rio na rũkũngũ ndia mũndũ arĩ ũbarĩ hũthũ thĩna ndĩnayo caitani arĩ mũgeria ngoro ciarĩa kwendi atũire ĩtanagananie tondũ ndanatũmĩranie ngoro ũngĩrakara ũndirike ũine kũrĩkĩra na ndioneke Mwathani tũiguĩrĩtha gũkũ nĩ gwa Kameme kĩgoco gĩkoragwo kĩhana ũguo ĩndiriganĩirwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke wonanirie wendani na tha mũrũgwo gĩkwa mũtigũ wenda tacio ngĩrĩonake tiga ndĩnyia na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro cia igũcokerere magũkũ nĩ kwega ma gũkũ tũtikoima nĩ mwago ũrĩa wĩ kuo Kameme TV naguo ũhoro na Kĩnyau kwenda kũgwa moko-inĩ maku matuaga mũndũ mũthingu arĩa wekire Iburahĩmu nĩwemerirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ gũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mwĩrĩ ihoete Ngai wagĩrĩire ũkiuga ũhoro na Kĩnyau kwenda kũgwa moko-inĩ maku ũtuaga mũndũ mũthingu arĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩmerirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ gũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mwĩrĩ ihoete wakorire wagĩkoro hũra rũhĩ korire wagĩkoro hũra rũhĩ ngeraigwo nĩ bishop ũrĩa wa kũrĩa kwanyu kanitha etagwo bishop Paul Njũgũna Paulo Njũgũna yes ndarĩ gĩkoro ĩga mũndũ okorwo wa gĩkoro yes ũgũtwana gĩkoro kĩu na gĩkoro kĩu gĩgakũrĩa na atĩ thĩna tiwe na thĩna tiwe nĩ gĩkoro nĩ gĩkoro tondũ gĩkoro nĩ kĩrĩ nyongo nĩguo na gĩkoro kĩ nyongo rĩu nyongo yaima ũgakora kĩnyongo kĩingĩ ũgakorwo gĩkoro kĩingĩ no wakorwo na gĩthithi kĩega ngoro yaku yakorwo ĩ njega nĩguo kũrĩ andũ matũraga na gĩkoro kĩho we nĩguo mati mũndũ ũcio ndũmenyaga e mũkenu e mũrakaru rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akoragwo eha hoya Ngai gũkũhe ngoro ngenu na mũtiĩrĩgaine na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ ngoro ngenu nĩ mũthaiga mwega abiribinya ikaragai mũkenete tũmaga gũkirĩria kwanyu kũmenywo haleluya tiga gũtũrwo ithithi cikinyitanĩtio Yes. nĩ ũrĩa waraka na rongĩrĩ mũndũ ũrakarĩtio nĩkĩ ona we mwene ndũngĩmenya ndũĩ ũkoragwo wĩ mũrakaru korwo wĩ mũcangamũku yes wakorwo nĩ tabarĩra teno ũkaiga nĩ njega nĩ ya kĩrathimo yes nĩ ĩragwaka ĩ nĩ ĩraguna andũ aingĩ ĩni tigo kiugo kĩũndũ kaigua kĩũndũ nĩguo kĩũndũ kana nĩ atĩa na andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ tondũ gũkũ reke ngũre nĩ mwago nĩguo ndĩrona nĩ ngũrio mũndũ twĩna Dr. Samuel yes mũndũ ũyũ arapointirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta we mũkũrinũ ũyũ we wĩna thũmbĩ ya white we mũkũrinũ we ũmenye ũhoro wa corona ũrĩa maũndũ mekwagĩrĩra mũcoke mũmenye kanitha cigũcokwo atĩa kwĩna Ngai mũingĩ mũno rĩu ndĩrona nĩwe ĩthagathagĩte ona mũini twere
wetu wetagwo Neri wa Mami. Neri wa Mami ako ndani ya mitambo. Thank you Neri wa Mami. Na neni ruboroga muno raiga ngai nyonia. Thank you Neri wa Mami. Jen Lea atumia mwebere. Thank you very much. Gure wa thika. We ndu urehera uratinda haha uraiga show iko wangwan. Show ina baba moto. Show ina Naleta roho juu. Narehe. Nirabatia ngoro. Nirabatia ngoro. Rĩu kwĩ mũini wa ini rero boruga no ngoro. Nindakune ngera ngoro. Ngera kũina mũno. Ndatha kũmũnengera. No nirabatia ngoro. Ngoro nirabata ikambata wega. Maũndũ makagira. Rĩu rĩ. Rĩa kũmahe. Kira kumahe iheo coka mondo kejoke mondo ya muthurire na ndimere atiriri ni guthukuma riu mundu hota kuga Martin waikaranga ukaria cia migunda riu ri waikaranga ukaria cia kina reke kwire ona wina kambuni yaku tamire haha tondu wina kambuni ri wini ni urathi na mbere wini ni uratherema niguo tugagithukuma nigetha nayo kambuni gakiona rona kwina thitima nirarihwo andu a wira guku mahana mugagaca uguo ko wina kambuni yaku mirehe haha na rira wona twarugama hanini tiga guteta canjamuka menya ati tabarire yo ri ina andu maratuma wathie na mbere to ria twaga andu taya maratu support ri riu kambuni ya Dhahabu riu hene ngi haha ya gatheti ya People Daily yes mokita makaiga githomo giki githi na mbere riu nawe wina yaku hau tumire haha kakuririkanie yes ngure atiriri gatheti ya People Daily no uthome thimu-ini yaku thaici uthome thimu-ini yaku na ugithoma gatheti ya People Daily ri ndukurio credit yaku ona ndukurio data ndukurio data ni tondu twina mwago tukuhaririirie wa gatheti ya People Daily na njira hana atia ni guthie thiini wa thimu-ini yaku uhihinye namba ino ngukwira wahihinya namba ino ri wone gatheti ya People Daily yaingira thiini wa thimu-ini yaku no gwika atia toya thimu yaku thaici uhihinye star 550*4# kejokere wega nigetha tuthiani nawe nigetha download gatheti ino ya People Daily star ukuhinya hash sorry hau mwisho reke jokere ringi ukuhinya #550*4# wahihinya ri utume watuma ukuona gatheti ya People Daily yoka thiini wa thimu-ini yaku na yoka thiini wa thimu-ini yaku ri ni uria mukagura mohoro maria mothe mari karogo thiini wa bururi wa Kenya hatari kurihio kindu kana ki ni uria mukagira mathako ni uria mukagira biashara ni kuri gatheti ino ya People Daily to niyo tongoreti bururi wa Kenya kwa advertise uhoro wa business uhoro wa kumenya mawira haria makinyite ona eko nwenda kwandikwo ona eko ina CV yaku thiini wa gatheti ino ya People Daily ina maundu mau mothe na riu taru ucio Monday wa download thaici tareke ngwire ni ugakorwo ukimenya maria makaroka rucio Monday ndugatinda ati ukioya gatheti ugitwara ngari we wina ngari yaku ati wambie gwika uu ugika wi jamu-ini kana hihi wi gwaku nyumba utinde ugithinika na gatheti ni umitiriirie mai gatheti ni thire imwe ni guire na guku uguo kona ino ni guire aca one download gatheti ino thiini wa thimu-ini yaku irikoragwo hau hindi ciothe na ni irikurehagira mwago uria wothe wiriragiria thiini wa gatheti ino ya People Daily na gakumenyithia mwago uyu wothe ri wareherwo ni gatheti ya People Daily manyitanire na Safaricom nio manyitanire mwago-ini uyu wothe uguo tugakwira ati thimu yaku ndikuria credit thimu yaku ndikuria data teka uguo na ihenya download gatheti ino ya People Daily tuingira haha hangi ndagi muthenya wa Friday na ngiuga wega muno aiko nwendete Martin wa Janet aiko nwendete ministry yake aiko ni uhoyaga ukaiga mwandu uria wa Ngai mundu uria wa Ngai ni arutaga wira mwega mundu uria wa Ngai ni aturathimaga na wini wake riu undu uria ungika tu ni kunyita thimu yo wina yo thaici thimu yo wina yo thiini yaku ri wikire rugambiro ruigire thimu-ini yaku na director wakwa aranjira aguthakire wone ga video kau ka ndumiriri ya Ngai wikire thimu-ini yaku director ta mathomere ta mekirire terere ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire munabii Isaya atiriri Jehova ni aratuma thi yage andu itigwo iri theri oro uguo we mwega murata wakwa njitagwo Martin wa Janet ni ngwenda rugambi ruru ruigire thimu-ini yaku
arata aku aria wendete hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigwa ciugo ici cia ndomereri ya Jehova. Hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *12 hash ati ukuhinya *811 *12 hash. Wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndomereri ya Jehova iyo uraigwa ikiari hau wega yumite thiini wa Biblia. Thank you. Kwiciana werorera rugambi ru urogwikira thiini wa thimu-ini yaku na no gwika undu wa ihenya na ndugukorwo kirihio kuhihinya *811 *12 hash wahihinya rugambi ru kuigira thimu-ini yaku wega arata aku makaigwa kaundu ta kau kega ka Ngai. Thank you. Na ngona chairman ndite muno wetagwo Patrick wa PCA kuria na ni chairman watongoririe wega miaka iho miaka agitongoria wega egwitwo Patrick na thaa ici ni mundu witagwo Elder Kigomo wi ndani no Patrick ye mitambo-ini muno wa kaitha wa PCA Sociani. Thank you Patrick yoro kurathima ni uko wi mitambo-ini ngai gwike maundu mega. Hi Martin na team wikuo muno salimia Ibu na Grace ni Kesia kuma Juja. Thank you Kesia. Hena mundu ngoranjira haha Martin ndike kanyere kuma Kiambu na ndimurathime ni ura muratutwarithia wega. Thank you Pastor Dan Pastor Gure kuma Juja. Pastor Gure kuma Juja mitambo-ini na njira nene muno. Thank you. Kigoco kiu ni kiega muno na ni murangenia ngoigwa mwena wa Thika ni Peter wa Ngoigwa. Thank you Peter wa Ngoigwa ngai urokurathima ni gukorwo wi mitambo-ini yothe ya Kameme. Thank you very much. Na tugocete wega muno ola karau ithuothe no nguthi na mbere na kumu appreciate kugerera nambe uramenya thini wa screen ni ya 21182 na Facebook ciothe na guothe nginya aria marahura thimu ni gukorwo ngimamukira tondu muthenya umuthi ni mwago na ni nguritwo kona ndungata ya Ngai igutuhe cigo cia Ngai na ni ngugwetete na hau ndoiga ati ndungata eno Ngai ni amirathimite ni tondu wona ena taithako wona na kiremba githako wona muthako. Thank you President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kona mundu no wa Ngai uyu no wa Ngai ati bururi wothe mugima bururi wothe wa Kenya mugima ino ni ndungata ra point na ngi aingi ati mari amwe mekurugamirira uhoro wigi corona uri guthi na mbere ndoria makanitha mekuhingurwo. Karibu sana Reverend Sam Samuel Doctor. Amen. Karibu. Mwathani arogocwo. Amen. Ni ngwenda kuya mweke ungeithie mwiroreri wa Kameme TV na njokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondu wa mwanake ũyũ wĩtagwo Martin wa Janet. Amen. Nĩ mwanake ũngenagia mũno. Nĩ Ngai. Ndũkae kũũria kũrĩa thoma kanitha gwakwa. Yes. Na nĩ ngenaga mũno na nĩ kũgĩa na mũndũ ũhana ũũ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Dr. Sammy Samuel na makiria ya ũguo nĩ ngocaga Ngai na ngetĩa nĩ tondu wa kũhonoka. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Hunjagia ũhoro wa Mwathani ndĩ mũhonoku na ndĩ mũndũ itĩrĩirio maguta nĩ Mwathani. Na okorwo wewe hauna ni uthiomaga mundu urakuhunjire ni athiomaga na kugikinya hindi ya guthioma no tuthiome no riu ndaikeno ni hindo ya kuigua kiugo kia Ngai. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngwenda guthira ihenya muno tondu he mundu wanjiririe ati ungikahayo mweke uhuthire wega nigetha tondu ndu uyu koneka ringi. Ni njui andu a Kameme TV ni andu aingi muno na Martin nyuma kanitha-ini kuria nguhunjagia na nĩ hunjagiria nginya andu a US nginya andu a Britain thiini wa nyamu etagwo live broadcast na ndamera ndiguko gwa Kameme uguo ni ukuona andu aingi muno mai kwandikira hau kuma kuria nja ya bururi. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. No nĩ njikarĩte America maita maingĩ kwoguo ndĩ na ũrata mũingĩ muno wa kuma America na Britain. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngwenda nĩ gucokia ngatho nĩ tondu wa mũgathe President Muigai wa Kenyatta ni tondu wa kuona ati kanitha witu wa Kurino ni wigi gukorwo wina mundu urarugamirira kuhingura kwa makanitha na ni thengio muno ni tondu kunjagura nie ti ni uracagurire muthamaki witu uracagurire kanitha witu wothe wa Kurino na muno makiria mwiri wa Mwathani witu Jesu. Twi hamwe na aciangi ndina ma ni tukuruta wira nginya tugukenie na muno makiria tukenie Ngai wa iguru. Hallelujah. Amen. Ndenda kumwe kiugo ndagika ta 15 na ndiragita atiriri kugoca kana kuinira Ngai gutumaga uturikanie. Hallelujah. Kugoca
kana kuinira Ngai gutumaga uturikanie. Amen. Koguo breakthrough niyo guturikania kuonekaga ni tondu wa mundu ukugoca no gukorwo nduretikia ke nguthomere Atumo 16 muraini wa 45 na riri hakuhe utuku gatagati Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga Ngai na makimuinagira kururira kiu makimuinagira nao andu othe aria mohetwo nao makamathikagiriria makiina o rimwe gukigia githingithia kinene muno gia thi o nginya mithingi ya njera ikienyenyio nayo mirango yothe ikihinguka o rimwe na minyororo yothe iria yohete andu ikigathuka. Hallelujah. Amen. Riria murangiri wa njera onire okirire akiona mirango ni hingukite akiruta ruhiu rwake nigetha eyurage eciritie ati andu othe aria mohetwo ni morite. Indi Paulo akiguthuka na mugambo munene akira murangiri wa njera menya wiurage tondu ithuothe twikuo. Nake murangiri agiitika agigitia tawa agitonya njera thiini eyonere na ihenya akiguithia maguru-ini ma Paulo na Sila akiinainaga ni guoya akimoimia nja akimoria atiri athuri aya ingika atia nigetha honoke nao makimucokeria atiri itikia mwathani witu Jesu na ni ukuhonoka na towe ni hamwe na nyumba yaku. Hallelujah. Ningienda kurikia ibuku riu riothe no nie Biblia haha uguo ni ngutaria kugungitana thoma tondu ni ngwenda kunyihia kugia na ihinda riega ria gutaurira uhoro uyu. Paulo na Sila ni mohirwo muthenya umwe na Paulo ti wari wa mbere kuohwo ni kuohetwo andu angi ta Petro na andu angi ta Filipo no haha Paulo na Sila makiohwo matanohwo ri mambite kuhurwo na mahiga na magacoka magakururio magacoka magatihangio uguo mbere ya kuohwo he andu itanathoma mambite kuhurwo gutihangio na Biblia yugite atiriri magikigia na ironda nene they had big wounds. Hallelujah. Amen. Gucungira maundu maria mangi mothe ri makiohwo hindi ya bohirwo dio hika ni Paulo kana ni Sila but I suppose umwe wao akirori ongi uririkane uria twathomithirwo ni pastor witu ati hindi ria tugakorwo twithaine ni munene kiria igaturuta thina irio ucio ni kuinira Ngai. Hallelujah. Na umuthi ni ndiretikia ndi mundu ndirariria ukauga muthenya wa mwe twerirwo ni mutungatiri witagwo Sabi Samueli ungienda guturikania oya kihembe giaku uinira Ngai. Hallelujah. So they did two things mekire maundu meri mamagegania Biblia yugite naguo utuku gatagati. Hallelujah. Hindi ria andu makomete toro hindi ria gutari mundu ungienda kwaririo nigetha toro ndukore that was the best time for Paul and Silas. Hindi ihinda riega ria Paulo na Sila makirana twerirwo ni Sabi Samueli. Hallelujah. Twerirwo ni pastor witu riria tugakorwo turi thina-ini tutikaneke undu ungi ni tukaina. Hallelujah. Ndiwe kwira Martin ati na timu yake no menya Martin wikirathimo kinene nginya hari ithuĩ atungatĩri ndukae kuonaga tarĩ andũ hinagira hĩndĩ ĩrĩa ũragoca Ngai mwena mũkuhĩ na mũrũ wa ithe witũ ndũkagĩra ngamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Ndirarĩria mũndũ ũhoyaga ngwĩre ũtũraga ũhoyaga na gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũhingaga. You must combine prayer and worship. No nginya ũtukanĩre mahoya na kũina. Hallelujah. Niĩ nĩ ndungata ya Ngai na ndirĩ nganja Ngai nĩanjĩtire no nĩngwenda kuugĩra haha rĩrĩa rĩothe ndanagoca Ngai mbere ya kũhunjia wega. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo nĩguo hunjagia mũno ta ũmũthĩ ngocete Ngai mũno ndia gũtinda ũkĩũria ndaruta ũhoro nako ndĩũrutire kĩgoco-inĩ. Bwana asifiwe.
Ũtukũ gatagatĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete nginya mũrangĩri wa njera. Nĩoĩ thaa thita nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũkoma. Ũguo mũrangĩri wa njera arĩ toro. Na ndakarutwo mahĩtia tondũ ũtukũ nĩ ihinda rĩa gũkoma. No Paulo na Sila makĩririkana hapana. Nĩ twerĩirwo nĩ pastor witũ tũngĩkanyitwo ona kana tũtinde kuo mũno tũkahoya na tũtikanariganĩrwo nĩ kũgoca Ngai na nyĩmbo. What does the Bible say? Hĩndĩ ĩrĩa magocire Ngai gũgĩikũrũka gĩthingithia kĩnene kuma igũrũ. Handĩkĩtwo gĩkĩenyenyia njera, gĩkĩenyenyia mĩthingi ya njera. No nyite njera ti nyũmba ya kawaida. Yakagwo na mĩthingi ya hinya tondũ nĩ kũĩkaine andũ arĩa mohetwo kũu no mamomore thingo. Ũguo nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gĩthingithia kĩu-rĩ kĩenyenyirie nginya mĩthingi ya njera. Hĩndĩ ya mĩthingi yanyenyirio Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ, oh my goodness, maũndũ merĩ magĩkĩka. One, mĩrango yothe ĩkĩhingũka. Gĩthũngũ kiugaga and every door was free open. Mĩrango yothe ĩkĩhingũka. Ti kiugo kũhingũka ng'eũ. Ũguo-rĩ ti kũhingũka thĩinĩ wa roko. Nĩ kũhingũka atĩrĩrĩ, nĩ wahingũrwo roko wacoka weka atĩa? Tugaga kĩng'eũ. Wanaorwo gĩtũ na Jehova rĩrogocwo. Ũguo mũnde mũrango, yani I want to say the door of the prison were wide open. Mĩrango ĩkĩhingũka. Mũrangĩri-rĩ ndokĩririo nĩ mĩrango kũhingũka, okĩririo nĩ gĩthingithia. Acoka hingũra maitho-rĩ agĩkora mĩrango nĩ mĩhingũku. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ndigũtinda ngĩthoma. Haleluya. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ akĩmenya bas arangĩri othe nĩmekĩte atĩa? Sorry, andũ othe arĩa mohetwo nĩmekĩte atĩa? Nĩmorĩte. Akĩruta rũhiũ nĩgetha yũrage. But I thank God nĩ tondũ wa Paulo, mũndũ ũĩ thiri, ndakwendaga mũndũ ũyũ akue, no akũgocaga Ngai nĩgetha Ngai eyonanie. Rĩtwa rĩa Jehova akĩgũthũka na mũgambo mũnene akĩmwĩra mũrangĩri, menya wĩyũrage tondũ ithuothe tũrĩ kũ? Tũrĩ gũkũ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Listen to me. Gĩkĩ no nginya njuge. Mĩrango ĩkĩhingũka na namba 2 ĩtagwo atĩa? Nyororo iria ciamohete ikĩgathũka. Amen. Haleluya. Mũtũrĩre-inĩ waku nyororo iria wohetwo nĩ Shaitani nacio, mĩrango ĩrĩa Shaitani ageretie ahingĩte tondũ nĩ mĩhinge. Amen. Thikĩrĩria ngwĩre, you need nĩũrabatara nĩũrabatara kũcinĩra. Inĩra mĩrango ĩyo, inĩra nyororo icio. Haleluya. Na wona ũtukanie indo igĩrĩ, ũtukanie mahoya na kũina. Amen. Nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri kĩhunjio nĩ kĩega-ĩ, no niĩ ndihetwo kĩheo gĩa kũina. Ndĩrenda gũkwĩra thikĩrĩria. Amen. To nginya ũine ta Martin wa Janet, to nginya ũine ta mũkuhĩ. Thikĩrĩria wega, ona waina hurati. Haleluya. Ina tu ũrĩa ũrĩina, ona okorwo kũina nyamũ twĩtaga atĩ oski ndũkamake. Haleluya. Ũrĩa Paulo mainire tũtiũĩ, no twĩragwo atĩrĩ, they chose to worship the Lord. Nĩ mainire. Mainire. Tiga thĩna na kũina. Martin ũreke hunjie nawe ũine. Amen. Tiga kũingĩrĩra harĩa. Na Bwana asifiwe. Tiga na kĩhunjio Martin. Weina. We ona we arĩ mwega ona gũkĩra andũ aingĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndĩrenda kwĩra Kameme TV. Mere. Nĩ mũrekire wega mũno nĩ kũrehe mwanake wakwa. Hey, haleluya. Amen. Mũramũrehe nĩgetha ainage. Amen. Na ndauga atĩrĩrĩ, nĩatige kũheo wĩra ũngĩ. Rekei aine. Bwana asifiwe. Rekei aine. Ona arangia hanini-rĩ, ũkamũririkania pasta wake aratigirie auga. Ũinage. Niĩ no nginya njarie. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Kũgoca
tiga kuhoya tu hoya na wiki atia Na na wine Thank you. ningenaga mone gikurino tondu tutingihoya tutekete atia Tutainĩte. Jesu nĩ mũrĩithi. nduke gwitũ kanitha-inĩ wone no nginya twambe tũine no nginya twarahũrane na he rwĩmbo tũinaga rugaga atĩrĩ na atĩ nĩ tũinĩre mwathani na ngoro ikenete nĩ tũinĩre mwathani na ngoro ikenete tene arĩ mũiguana ona rĩu no mũiguana. kanitha wa Korinto Amen. tondu ugite na breakthrough nene oguo nginya hari maitho ma muthamaki wa bururi reke ngumburire ni tondu tutukanagira kuina na kuhoya Exactly. ndigwiciria na tigwitia na wenda kuga ni gwitia uga haleluya ona Paulo naugira akorwo no nditire tondu wa roho wa Ngai no ndigitia ngwire atiri gutire mundu ungi guku Kenya ungiina kira Mũkũrinũ haleluya. Thank you. Ni maithe maitũ matuthomithirie kuina Karĩ maheni. Paulo na Sila no ko mari Akũrinũ By the way, ona gũtuĩka marĩ na hoiti. tondu handikitwo atiriri utuku gatagati no ma25 atumwo 13 mainua 25 naguo utuku gatagati it is notable. Thank you Reverend. Ngai akũrathime. Nginya hau Rĩu ũhoro woneka nĩ ũgũthiĩ. We mũndũ agĩtamere wonekaga kũ tondũ rĩu we nĩ kũgũtha. mwathani arogocwo riu ri we matiri ni uhoro utumaga ta githuku Nĩguo. riu ona ni hinda wa njira ni riathira Nĩguo. na no ndi mwathiki Nĩguo. maritwa makwa njĩtagwo Reverend Dr. Sami Samuel na hunjagia harĩa Thika Road kanitha wĩ kũrĩa Blue Springs 4th floor nĩkuo tũhoyaga na ũngĩenda gũtũjoin no tũjoini no ũke wĩharĩirie kũina nĩ tũinaga ithuĩ Amen. amen na ũkĩenda kĩratũ kĩrĩ thĩ nĩgetha ũine Amen. rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo Amen. ndĩ mwarimũ no hinda rĩrĩ tũgĩikarĩte mũciĩ no tũragoca Ngai tondũ thirikari o ithuĩ tondũ ndĩkĩrĩ ũmwe wacio nĩ tũkũbanga ũrĩa kanitha makũhingũrwo na mwĩtĩkĩre mwĩthambe mwĩsanitize na mwĩke maũndũ marĩa mothe Ministry of Health ĩratwĩra namba yakwa ya thimũ tondu riu no ndiramenya nduthiaga kanitha wi mucii na no wende gwikia gicunje gia 10 mahenaba haleluya the 0722 76 3647 Thank you. 0722 76 3647 Thank you. Mati ndukarekegeria hau ndugakĩri hau nĩ ũguo mwini tũreta Njoroge James, thank you gũkorwo mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Mary Benson, thank you Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Matu na Marigua sana nĩyo mũchungaji nĩ atũrathima wega mũno Ngai amũrathime. Pastor Dominic araiga wangwan mũtungati ũcio nĩ ajaka mũno kanitha wa Wonders nĩ kwahunjagia. Thank you very much. Na angĩ aingĩ be mĩtambo-inĩ. Rĩu tũkĩingĩra tũgũcokereria na mũini tũrete mũno wĩtagwo Chege Wawiri rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ĩkinyanĩirie ikĩro, hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.
The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. In 2016, Lotto Foundation embarked on a journey to lend a helping hand to Kenyans. Kenyans who want to be strong, who don't give up, who give their all until there's nothing left, and those who are destined to shake the world. These are the athletes we believe in. Thanks to them, we are enjoying every moment of our journey. And we thank you for helping them. Together, we are changing lives. Thanks a million. Thank you. Karibu sana ororingi. Nijue ni wetereire kumenya mugeni witu na nigukwirite tago Sege Wawiri ndani ya nyumba na ngona aigera mamwetereire nigetha twigue kigoco kiria ndungateno ya Ngai yaturehera thiini wa tabarĩra ĩno ya kigoco gĩa Kameme TV. Karibu sana Sege Wawiri. Asante sana. Karibu. Guku ni Kameme. Na nona kwagirite guku. Naona kamera cie nyingi guku. Kabisa. Naona andu a wira uria mari ingi guku. Ah? Nero no anywa mai ma ndimu na hau. Of course. Ah, saba sita ithatu. Karibu sana. Yes. Gwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV na ndimwire karibu sana. Yes. Nigetha tugoce mwathani na guku ni kuo Martin. Guku ni kuo. Nikio tuoka githe tutiakirwo ithwe wira witu ni kuina. Sambisa mwori atwa tutikaria muno. Wira witu ni kuina. Wira wa boya aririkani. Na tiga tutirete ni tutikaingirire. Kwa heki gwa huthira. Na Martin tukaingirire. Riu ndikwenda gukuona ukihutia. Rio haria. Rona andu aria marakwariria haria. Awakinya othe nao. Awakinya othe. Kabisa. Andu othe a Murang'a. Maikarite na Ikuru Eldoret. Me haria. Kura gu Mombatha. Me haria meteire Sege Wawiri. Kura gugwitwo ku. Kura Kitale. Guothe. Kure Mombatha gwetagwo kundu Mombatha na kuhugo mbere hetagwo ki? Ramu. Yes, gwethaga Lamu. Rĩu na message cia andu akuma Lamu. Na nĩ tumendete muno mari oku. Na angĩ makorwo nginya Garissa. Othe meku. Rĩu woka gũkũ Nairobi. Nairobi ĩno. Nairobi. Gũkũ kwa matawa. Ĩtagwo Nairobi. Rĩu kwarigana na maĩ. Of course. No mete Nairobi. Nairobi. O Nairobi. Rĩu na coco igaga wathi Nairobi. Kia matawa. Rĩu woka gũkũ ũgagĩkora andũ nĩkuo maihũrĩte biũ mathikirie tabarĩra ĩno. Twathi Kiambu-rĩ na Gĩthũngũri othe metereire ũhoro ũyũ waturehera thiini wa tabarĩra ĩno. Na ngamanyita ũgeni ngamera karibuni sana Sege Wawiri nĩoka. No mbere ya Sege Wawiri aine-rĩ reke ndĩhe mbirũ ci haha nĩgetha tũtigakĩhorerio thitima ĩno.
Rä ndä atä ngakä twambe njoke na å guo mondo ya muthuri nyamå ya må thuri ici mbirå ingä kå rä hwo buratha ä nä guo ndå gä twana sadi nä irä hwo nyamå nginya buraidi nä irä hwo rä u reke irä hwo yes yes rä u nä wega å menye atä twä na kambuni tå rå gamä rä ire thä inä wa tabarä ra ä no kambuni ndä raikara gä kå ririkanagia wega wayo na kambuni taci tå gacihoyagä ra ici ciå kaga haha å guo å horo-inä wa Ngai å thiä na mbere na ikaigareke kä goco gä thiä na mbere The Hub Land Limited ndä rakå menyithia wega nä makoretwo na project nene muno muno ä retwo The Hub Sky Garden mena mä gå nda ya mbei njega muno muno bacä rä re buroti iria njaga biu cina tĩri mũmata muno marendia 140 oho magakwĩra no ũke na deposit ya 50 deposit ya 50 woka nayo magakwĩra icio ingĩ nĩ ũkũrĩha kahora no ũkũrĩha na mĩeri 6 na mĩeri 6 ndũgũtinda ũkĩrwo hena interest yone